ngatho muno Wanjiru wa Mwaura mwina mundu gwitwo John Mumuiruri ni kunjikiria mwaro ngoro ngirora ciigie wonjoria riakwa ni Wanjiru wa Ngata na tukiambiriria ni ati ruhonge rwa magoti ni ruo Kenya Revenue Authority kana KRA rwina mwihoko wa kuongerereka kwa magoti na gicunje kia 40% mwaka uyu kuona makiria ma arihi magoti milioni 4 nimeregereirwo kuheana mwerekera uria makoretwo makiriha magoti mao naguo kuri iTax platform gukinyaniria tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Wahua Kamau ari na ripoti ino makiria. Ruhonge rwa ungania wa magoti ni ruo KRA niruruguritie kampeni cia tujijenge ari imwe ya njira ya kumenyithia muingi ihinda riria magirirwo ni kuriha magoti mao. Akiaria hindi ya kampeni ici, Commissioner wa ruhonge ruru Elizabeth Meyo augite urihi wa magoti ni ucungiriirio uthii wa na mbere honge-ini itiganite. Gwa kahinda ka miaka igana na mithiru, ruhonge ruru ni ruruguritie tabarira itiganite cia gutigirira muingi ni wahota kuriha magoti mao na njira cia kiriu. Umana na tabarira ici cia ungania wa magoti, mwigana wa ciringi tiririoni 1.4 nicio irikitie kuunganio gwa kahinda ka mwaka wa 2017 na 18. Riu ruhonge ruru ni ruritie muingi gutigirira ni wariha magoti mao tariki 30 mweri-ini wa gatano mwaka-ini uyu, kuona aria mekuriha macereirwo ni magakorwo makihurwo faini ya ciringi 2000 oro mundu. Handu-ini ha mohoro ma wonjoria, nie njitagwo Wahua Kamau. Ni ngatho muno Wahua Kamau ni undu wa gutumurikira ripoti iyo na tugithio na mbere na ciigie magoti ni ati thutha wa igoti kuongererwo kuma gicunje kia 5 nginya 10 hari 100, Sacco ya Amika ni yugite hari ugaruruku uyu wa ya gucungiriria muingi gwithemana na kuigithia sacco-ini. Ugaruruku uyu wa nyongerera ya magoti wambirie kuruta wira kuma mweri wa Januari na kuria andu amwe aria maigithagia na sacco matamenyete magoti maya meru. Guoya wa ameba a sacco ino ni ati nyongerera ino ya magoti ni gukorwo igiikurukia magai ma aria maigithagia na sacco. Riu ni twambe tumurike ciigie uria besha yatinda igicenjanio na ingi muthenya wa umuthi. Na haha niho gwikirira gaturumo ka gikabu giakwa kia wonjoria ngagigucokeria ngatho muno mwiroreri wa Gikuyu TV ni undu wa gwitikira kunyitanira nani na kunyitana na ithuothe tugikurehera mutamburuko wa mohoro na ningi thiini wa gikabu kia wonjoria. Riu kwa mathama ya ngoro ngigwikiria mwaro kana ngoro ngigutwara mwena uria ungi ngakiona Josmo the captain ni haririirie o wega agumenyithie uria iharo-ini gwatinda gukigariura. Ni riakwa o ringi ni Wanjiru wa Ngata, ukoro ukiraria thayo.